Kuringana na kimenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari, mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ya Nditimurano niwe ũcabithĩtie marĩtwa ma amemba 5 erũ arĩa mendekithĩtio nĩ ũtongoria wa kiama kĩa Jubilee harĩ kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kiama kĩu, makĩendekithio kuoya mathenya ma amemba 3 arĩa mahamũrithĩtio. Amemba a kiama kĩa Jubilee marĩ na thikũ 7 kũnyita mbaru kana kũregana na mogarũrũku macio, na ũrugarĩ wamo wanjĩrĩirie o rĩo. Mũnini wa President William Ruto, ũrĩa niwe mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu, nĩanyũrũrĩtie mogarũrũku macio, akiuga nĩ mũgarũ wa watho na nĩamenyithĩtie mwandĩkithia wa ciama atĩ marĩtwa macio matibatiĩ kũgathĩkwo. Kayũ ka Ruto gakĩoererwo nĩ amemba arĩa mamũnyitaga mbaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma Aden Duale, Susan Kĩhĩka, Kimani Ichung'wa, Moses Kuria gatagatĩ-inĩ ka angĩ arĩa maugĩte kĩama kĩu gĩtirĩ gĩatabania mũcemanio thĩinĩ wa makĩria ma mĩaka 3 mĩhetũku gũcirĩra itua ta rĩu rĩrĩa kĩwatho rĩbatiĩ kũhetũkio nĩ mũcemanio wa kĩama, na ũguo ũrĩa ũmaneanĩte nĩagararĩte watho na mũrũgamo wa kĩama. Mũno makĩria na nĩndandĩka marũa ma protest ũhoro wa andũ kũgeria gwĩka ũkora wa kĩama wa gwĩkĩra officials o rĩrĩa mũĩ kĩama gĩake tũtiĩ twacagũrana, na njoke ndĩmwĩre atĩ ndĩraria ta andũ ndĩ member of the parliament kwĩ mbeca ciatwarĩire cia kĩama, no mũthĩ nĩ tũrĩhaga ciringi 10,000 o member of parliament. Marĩtwa maya rĩu nĩ ikaraihio kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathana, kuona ona Alfred Mutai ũrĩa nĩ mũigi kĩgĩna wakĩo, ũrĩa nĩ mũmemba wa kanjũ nene ya ũtongoria, augĩte andũ acio mendekithĩtio ti amemba a kanjũ ĩyo ta ũrĩa kũbatiĩ kĩwatho nĩguo matuo amemba a kamĩtĩ ĩyo. No mũrũgamo wa Mutai ningĩ nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ amemba angĩ 5 a kanjũ ĩyo arĩa maugĩte nĩ maranyita mbaru mogarũrũku macio na makanyita ugeni amemba acio erũ. Kuma hĩndĩ ya ngeithi cia Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta, mũnini wa President William Ruto na mwahu wake mambĩkanĩire kũiganĩra njata na mwahu ũrĩa ũnyitaga President mbaru, Ruto magĩũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ na mwandĩki mũnene Raphael Tuju. It is so arrogant of all of us who spent so much time and resources talking about 2022. Ruto akoretwo akĩorotwo nĩ kinyagia ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu David Murathe na ithurano cia kĩama iria ciatanyĩtwo gũtabanio mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, iria cierĩgĩrĩirwo gũka na kĩhonia itinahanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.